Marĩa tũkũharĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. Ministry ya gĩthomo kũrekereria riboti ũrĩa arutwo arĩa mekire KCSE hĩtũku megũthiĩ na mbere na gĩthomo. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩwe ũgũtongoria batoni ya Azimio mĩario-inĩ ya kũiguithania President Ruto na Odinga. Thirikari kuga ndĩgũtindĩkĩrĩria mũingĩ kuoya ibandĩ cia kĩrĩu iria iraheanwo nĩ thirikari. Na mambura ma gũkũngũĩra arangĩri a mĩtitũ na nyamũ gũtabanĩrio kaunti-inĩ ya Isiolo. Tũgacokeria ngatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ kiumia gĩkĩ kĩerũ tũkũmenyithia marĩa mothe tũkũharĩirie kuma rũcinĩ nginya ithaa rĩrĩ cierekeire wega kwĩhanda thaa 1 cia hwaĩ-inĩ. Njĩtagwo Mũrĩki wa Mũcoki, tũrĩ hamwe na Stanley Kenyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Ngatho cia mwanya na niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia. Tũkĩambĩrĩria mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ harĩ arutwo 870 arĩa mekire KCSE mwaka mũthiru arĩa mararĩ na mweke wa gũtwarithia gĩthomo kĩao na mbere, no arutwo 285 marĩkĩtie kũheo mĩeke ya gũthomera kothi itiganĩte yunivasĩtĩ-inĩ o hamwe na cukuru cia kothi cia moko. Nĩ ũhoro ũtumũrĩte ciũria cia kũrĩa arutwo matanyihĩire 500,000 megũthiĩ thutha rũhonge rwa woyani wa arutwo yunivasĩtĩ-inĩ na nginya makoleji kuga aingĩ ao matiaikirie mahoya ma kũũria mĩeke. Igũrũ arutwo 285 na 167 nĩo mahetwo mĩeke gũthiĩ gũthomera kothi itiganĩte ma university na thukuru-inĩ cia kothi cia moko. 870,561 candidates were eligible for placement to universities and colleges. Mũigana ũyũ nĩ mũnini mũno gũkĩringithanio na mĩeke 768 na 624 ĩrĩa ĩrĩ kuo ma university na thukuru cia kothi cia moko. Na kũringana na rũhonge rũrĩa rũrũgamĩrĩire woyani ũyũ, arutwo matanyihĩire 500,000 matioririe mĩeke. We still have over 62% idle capacity in our learning institutions, both TVET and universities. Arutwo 140,107 mahetwo mĩeke gũthiĩ gũthomera kothi cia digiri, nao 145 na 60 makaheo mĩeke gũthiĩ gũthomera kothi cia moko. 130,485 are to our public universities and 9,622 are to private universities were placed in degree programs. This accounts for 80.9% of the 173,238 Kenyans who qualified for degree programs. Gatagatĩ ka aya 145 megũthomera kothi cia moko, 9,673 ao nĩ makinyĩtie grade ya gũthoma degree no mathurĩte gũthiĩ TVET. All the students who have been placed in the various universities, TVET institutions and the TTCs can check their placement details by sending their KCSE index numbers via SMS to the number 20842. Arutwo aya nĩo megũkorwo marĩ a mbere gũtwarithia gĩthomo kĩao kĩa igũrũ rungu rwa mũbango mwerũ wa marĩhi ũrĩa ũrugũrĩtio nĩ thirikari ũkĩrongoreria kũguna arutwo arĩa matehotete gĩcunjĩ kĩa 100% kũrĩa arutwo 45,000 a university na angĩ 43,000 a TVET mekũgunĩka. The model introduces a student-centered funding model rather than block funding to institutions. Fundamentally, grants, scholarships will now be awarded on a need basis, just like loans have been awarded in the past. In the new funding model, all scholarships, loans, and bursaries will have to be means tested for each loan applicant. Ngĩribotera Inoro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Ũngĩ nakuo mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka nĩwe ũgũtongoria timu ya ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition ikereka-inĩ rĩa kerĩ rĩa mĩario ya ũiguano gatagatĩ ga thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro. Ona kũrĩ o ũguo, ngwatanĩro ya Azimio yugĩte atĩ o mwena wagĩrĩire gũka na maũndũ marĩa ũkwenda marĩrĩrio handũ ha gũkunderia mĩhaka ya mũbango ũyũ maũndũ-inĩ mana marĩa mendekithĩtio nĩ thirikari kũhĩtũkĩra mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya bũrũri. No ta ũrĩa Waweru wa Nyambura aratarĩria, mũbango mũgima wa mĩeri ĩno nĩ wanjĩrĩirie gũtuthũra wagagu gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri, mawakiri na athathaũri a maũndũ ma ũteti makiuga kũngĩkinya President William Ruto na Raila Odinga nĩ makaiguithanĩria, uge na ũritũ wa gĩtarũ gĩkĩ thirikari-inĩ no ũcambicũrwo. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Coalition nĩ ĩtacũkĩte ikinya rĩa kuonania wendi wayo wa gũikara metha-inĩ ya mĩario ya ũiguano na thirikari na njĩra ya kwamũra andũ atano arĩa mekũmĩrũgamĩrĩra. Timu ĩno ĩgũtongorio nĩ mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka na amemba ayo nĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DAP Kenya Eugene Wamalwa, mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ ya bũrũri Opiyo Wandayi, seneta wa Nyamira Okong'o Omogeni na mũmbunge wa Malindi Amina Mnyanzi. Ĩkĩrika mĩario-inĩ ĩno, ngwatanĩro ya Azimio ĩrenda mũbango ũyũ woe mweri ũmwe tu kuma tarĩki 1 mweri wa 8 na ĩnyitĩrĩire atĩ gũtirĩ mwena wagĩrĩire kũrika mĩario-inĩ ĩno no kunderu wa maũndũ marĩa mangĩarĩrĩrio, na gũkĩrĩ ũguo ĩrenda yũke na maũndũ mayo nayo thirikari ĩtemanie mayo. Maũndũ ma Azimio nĩ thogora wa mũtũrĩre, ũthũrimi wa gĩthurano kĩhĩtũku, kũgathĩka ũrũgamĩrĩri wa IEBC na njĩra ya ũiguithanĩrio, gũkuruhania andũ othe ũrũgamĩrĩri-inĩ wa bũrũri na gũtĩa ciama cia ũteti kũringana na watho. Cost of living ti ũndũ wa kwarĩrĩrio, nĩ maũndũ ma gwĩkwo, na mwĩki nĩ ũrĩa wĩna hatamu ya uongozi, nĩ ũrĩa wĩ thirikari-inĩ tondũ nĩwe ũgũ implement policies. Mwena wa thirikari ũgĩetererwo ũtemanie timu ĩrĩa ĩkũmĩrũgamĩrĩra, wakiri na mũtaaramu wa watho Bobby Mukangi anyitĩrĩire atĩ gatiba ya mwaka wa 2010 ĩkĩhingia mĩaka 13 rĩu ĩna kĩhonia kĩa mathĩna mothe moteti marĩa mecokagĩra o thutha wa gĩthurano kuma mwaka ũrĩa yakindĩrirwo, na arĩa maikaraga magĩcokagia na thutha ũhotani ũyũ nĩ ateti. You cannot use the same people who, for instance, created a problem to give you solutions to that problem. And perhaps that is why we find ourselves going in circles, you know, because we are still the same people, we still have the same political personalities, with the same political thinking, at the one end of the problem emerging at the other end as the solution. Athathaũri a maũndũ ma ũteti nao manyitĩrĩire atĩ atongoria a gĩtarũ gĩa gatagatĩ maya gũkorwo nĩo matarenda mũbango ũyũ ona makĩria, tondũ cira ũgĩtuithanio na moimĩrĩra ma mĩario ya ũiguano ta ĩno ĩrĩa yanatabanio na hau kabere yaya gũthingithia mĩbango ya ateti aingĩ. Na ũira nĩ mũiganu atĩ kũngĩũka thirikari ĩtuĩke nĩ kũgayanwo, Rigathĩ no akorwo atarĩ na hinya mũno. Ririkana ona nginya setup ĩrĩa ĩho thaa ici ya thirikari ya Kenya Kwanza no ĩrĩ na kaũndũ gatũmaga mone ta matatĩagwo ũrĩa kwagĩrĩire. Ũngĩrora andũ a megwĩtwo Mudavadi na Rigathĩ ũrĩa makoragwo makĩigananio ũguo, nĩ ũkuona andũ a Nyĩrĩ kana rĩngĩ Mount Kenya per se nĩ mationaga ta ũrĩa na control ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo na mũndũ ũgwĩtwo deputy president. Koguo guoya ũcio wĩho, angĩkorwo nĩ maretigĩra Mudavadi thaa ici, nĩ ũkuona rĩu ningĩ mũndũ ta Raila angĩingĩra, Kalonzo aingĩre, mũndũ ũgwĩtwo Martha aingĩre hau, nacio nĩ megũkorwo na uge ũngĩ. Nĩ ũkuona Rigathĩ ahota gũtuĩka irrelevant in a way. It will bring about the struggle of looking for a kingpin of Mount Kenya, and this will give a power struggle, birth of power struggle between two people, most likely Professor Kithure Kindiki and the Deputy President Rigathi Gachagua. In politics, anything is possible. There is a possibility of handshake and there is a possibility of having no handshake. President William Ruto akoretwo akĩnyitĩrĩra atĩ ndarĩ na itanya rĩa kũgayana thirikari na mwena wa mũng'ethanĩro kana gũtonya ũiguithanio-inĩ o wothe ũngĩcenjia ũrĩa metainwo na arĩa mamũnyitire mbaru ũrugarĩ-inĩ wa kambĩini. No ataaramu ũteti maroiga atĩ kĩĩranĩro gĩkĩ ti kĩndũ mũndũ angĩtwara bengi, tondũ ona President Uhuru Kenyatta arĩ na mũrũgamo o ta ũyũ, ĩndĩ maũndũ marĩkĩrĩirie mũgarũ. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Thirikari o rĩngĩ nĩ ĩrĩire a Kenya ũgitĩri wa kũigana wa ndũmĩrĩri ciao iria irĩ mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu ya thirikari. Akĩaria hĩndĩ ya kũruta riboti ya ũruti wĩra wa ministry yake, minister wa ũkinyanĩria na ũtaaramu wa kĩrĩu Eliud Owalo nĩ agathĩrĩirie ministry ĩno nĩ makinya marĩa ĩtacũkĩtie makĩria harĩ gũkinyanĩria motungata maingĩ ma thirikari nenda-inĩ cia ũkinyanĩria. Wangarĩ Maria wa Mũigana arĩ na riboti ĩno. Minista wa ũkinyanĩria na ũtaaramu wa kĩrĩu Eliud Owalo athiĩte na mbere na gũtĩtĩrithia kwĩhotora gwa thirikari kũgitĩra maũndũ ma mũingĩ marĩa marĩ mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu ya thirikari ya ũkinyanĩria. That the data that is held by government on their behalf is secure, that incident did not lead to any infringement of the personal data of Kenyans. Owalo ũrĩa warĩtie akĩrugũria riboti ya kuonania marĩa ministry ĩno ĩkinyanĩirie ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe augĩte thirikari nĩ ĩng'etete kũng'ethanĩra na igeria o rĩothe rĩa gũthoga mĩtambo ĩno. What happened is that there was an attempted attack on the eCitizen platform, among other platforms, including but not limited to those held in the hands of the private sector. But because we already had an elaborate risk mitigation framework around that space, it was unsuccessful. Hakĩrĩ ũguo, Owalo erĩte mũingĩ ũhĩmbĩrie mũbango wa ibandĩ njerũ cia kĩrĩu iria ikũhotithia kwamũkĩra motungata ma thirikari na ũhũthũ, oho agĩtĩtĩrithia ibandĩ ici ikuoywo nĩ mwĩyenderi hatarĩ gũthing'ĩrĩrio. We will not force any Kenyan to take a digital identity. No. The onus will be on you to decide whether or not you want to consume government services through your digital identity based on your biodata, or you want to physically visit government offices. Kũringana na riboti ĩno, thirikari nĩ ĩkinyanĩirie maũndũ maigana ũna harĩ ũkinyanĩria wa kĩrĩu marĩa nĩ hamwe na gwĩkĩra motungata makĩria ma 5,000 ma thirikari mĩtambo-inĩ ya kĩrĩu. Oho gũtambia makĩria ma kilomita 5,000 cia mĩnyugĩ ya internet bũrũri-inĩ, kũgathĩka wifi cia mũingĩ kũndũ gũtiganĩte, na gwaka ceceni cia ayuthi iria itanyihĩire 1,400 cia mathomo ma kĩrĩu matũũra-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV, Geto Wangarĩ Maria wa Mũigana. Ngatho cia mwanya mwĩroreri ũthiĩte na mbere na kwĩrorera mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Tũkwamba tũkire ũkinya hau tũkinyĩte na ona twacokereria twĩna riboti makĩria. Wanerirĩria gũikara mwena wa Juja Farm. Twĩna broti cia 40 by 90 na ciĩ hakuhĩ na Juja Farm Township, kilomita 1.5 kuma Juja Farm Center na no kilomita 10 tu kuma Thika Road. Kwĩna maĩ, thitima, mathukuru, mathibitarĩ, motungata ma ũkui wa mũingĩ na ningĩ ũgitĩri nĩ mũgacĩrithie, koguo gũkũ nĩ kũndũ ũngĩaka na wĩikare. Thogora nĩ 550,000 cash price na 600,000 warĩha na installment. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0745 430 430 kana 0748 332 332. Njokere rĩngĩ 0745 430 430 kana 0748 332 332. Ni vizuri tukishirikiana tukiwa kitu kimoja. Sio siri umoja wetu ndio msingi wa kunawiri. Hakuna kutengana. Pamoja twajengana. Kujijenga kimaisha na kibiashara. Hiyo ndio ishara tunasonga mbele kwa hii barabara ya maendeleo. Basi kama una kikundi au chama, pamoja juhudi zetu zitatusaidia kupitia Equity Bank Pamoja Group Loan. Kama wewe ni mwanachama wa kikundi au chama, unaweza pata mkopo wa kujijenga na Pamoja Group Loan kutoka Equity Bank. Tembelea tawi la Equity upate maelezo zaidi. Equity, karibu memba. Tatuo macani uramenya bonus ndiraumire. We, muri o macani nina muri gwa ndagima ni mararugoria mugunda mwero kuria mai mahiu. We, nduraga tutiga. We, leta thie transport ne toho. Igia igia na hike matiga tucokie. Haya, niguko. Ĩĩ gatari gũkũ kũrĩa ngũmura gwĩtagwo Longonot View Estate na kĩrĩma kĩa Longonot nĩkĩo kĩrĩa SGR nĩ werĩa na gũkũ mbei nĩ ciringi 485. Mena taito. Ĩni. Haya. Ĩka wa gĩthaka. Macani magĩteirwo. Nyita nyita. Na tiga ũguo na maneimbari nĩmo maya na to gũkũ mena broti ingĩ kũrĩa Kangundo Road na kũrĩa mwena wa Makutano na nĩkĩo tugaga ndagima na kuga na Twende chain chain. Pata boost ya 500% ukiwekelea multibet yako on shabiki.com. Play and win big. Kuwa shabiki. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com. Unaipanda kama weed breaker. Kitambo wadudu watoke hapo, wapite mahindi, wafike kwa ile nyanya ingine, utakuwa umeiona. Turutaga mawĩra ma cuma, tukoragwo tũgĩtangeti andũ ta mathibitarĩ, macukuru na food processing industries. Cũcũ ũrona niĩ ta ndĩragiĩka? Warora ũthiũ wakwa nĩ ũrona ta ndĩ mũndũ ũragiĩka? Niĩ nĩ ndĩramenya tata Saria ndahĩtĩtie. Shield your families from germs. When Dettol is a part of every household bucket, then you and your family can stay protected from up to 100 illness-causing germs. Everyday use of Dettol keeps my loved ones protected. Nĩtwacokereria tũkũngũĩre arangĩri a mĩtitũ na nginya nyamũ cia gĩthaka ũmũthĩ nĩ mũthenya wao. Bũrũri wa Kenya nĩ ũnyitanĩire na thĩ yothe ũkũngũĩri-inĩ wa mũthĩ ũyũ wa arangĩri a mĩtitũ na a nyanjara, ũkũngũĩri ũrĩa ũhanĩkĩire kaunti-inĩ ya Isiolo. Ndũmĩrĩri nene ya mũthĩ ũyũ arĩ kũgitĩra mĩtitũ na gũkũngũĩra arangĩri a hamwe na kũririkana arĩa moragĩtwo marĩ wĩra-inĩ wao. Mambura maya mokĩte rĩrĩ thirikari ĩrĩ ihenya-inĩ rĩa gũkinyanĩria itanya rĩa ũhandi wa mĩtĩ ĩtanyihĩire birioni 15 gũgĩkinyĩria mwaka wa 2032. Waithera wa Nduati no ĩna riboti ĩno. Tarĩki 31 mweri wa mũgwanja nĩ mũthĩ wa gũkũngũĩra maabitha arĩa marangagĩra mĩtitũ thĩ yothe hamwe na nyanjara cia nyamũ cia gĩthaka kũrĩa gũkũ bũrũri-inĩ. Igongona rĩrĩ rĩharĩrĩirio kaunti-inĩ ya Isiolo na rĩhumbĩtwo riri-inĩ mũnini wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka KWS mwena wa irathĩro rĩa bũrũri Joseph Sarara na atongoria angĩ ta mũnini wa gavana wa Isiolo kũririkana maabitha erĩ arĩa makuĩte marĩ wĩra-inĩ na angĩ atandatũ kugurario ihinda-inĩ rĩa mwaka ũmwe mũhĩtũku. We have a rhino sanctuary in Ilewa Conservancy and we have other rhino sanctuary. The bottom line is the population has increased, the additional animal have been relocated to establish new conservancies. So that leads to our national objective of ensuring increase in our population and expansion of conservancies. I think that also deserves a clap because that's effort of our rangers. Mũthenya ũyũ wamũrirwo mwaka wa 2007 kũrĩa maabitha anana makuĩrĩire wĩra-inĩ wao rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Virunga bũrũri-inĩ wa Congo kũrĩa rũhonge rwa International Rangers Federation ruonire ũritũ wa bata wa wĩra ũrĩa ũrutagwo nĩ maabitha aya na rĩngĩ kũragwo na kũgurario marĩ wĩra-inĩ na makĩona bata wa gũkũngũyagĩra thithino yao. Rangers Day ilianza rasmi mwaka wa 2007 ambapo International Rangers Federation wakiwa na Thin Green Foundation waliweza kutambua ile kazi ambao askari wa misitu, askari wa pori, askari wa mazingira wanafanya, na baadhi ya askari kwa ile kazi wanayotenda wameweza kuadhirika kwa namna moja au nyingine. Ndio maana hii siku ilitengwa rasmi ya kuweza kukumbuka wale askari ambao wamepata kuumizwa ama wakauliwa wakiwa maeneo yao ya kazi, na ni siku kwetu tunaichukulia kama siku maalum ya kuweza kuzingatia zile kazi wanafanya. Na kuona gĩtarũ kĩa Afrika gĩkuĩte maabitha ya 40,000 makoragwo makũrĩirwo maitho nĩ ũgwati rĩngĩ matangĩhota kwĩrica, ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria aingĩ ao gũkua kana kũgurara marĩ wĩra-inĩ. Thirikari nĩ yũrĩtio kwagĩrithia rĩera rĩa ũruti wa wĩra wa maabitha aya kuona kaingĩ nĩ rĩrĩa mariganagĩra ona makĩrutaga wĩra wĩna mĩhĩnga mĩingĩ ta ya ekinaĩ hamwe na nyamũ cia gĩthaka. Me, I used to tell my government and my mheshimiwa, please when you go to Senate, because I know you have a slaughter for tourism, Please be fighting for these people. Tell the president, because I know he is evil. Our rangers have a lot of challenges. Ndio unaona wengi wanakufia pale. Wanakuta watu wala wanakuja kuua ndovu wachukue the task. They are fully armed, but our rangers, they are not very much armed. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithera wa Ndwati. Kama zile zile tu za kumfuata. Nĩ ũrenda kũgita nyũmba yaku na mabati ma gũtũũra na ma ũthaka wa kĩrĩu? Horera rĩu, tondũ kambuni ĩgatũ ya Ruiru Mabati Factory Limited ĩrĩa yũĩkaine na wendia ngũthi wa mabati ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, twĩ haha nĩ ũndũ waku. Endia aitũ nĩ mohĩgĩire wĩra-inĩ wao, koguo nĩ magũtaraga na magakwenderia kũringana na mũigana kana mũhiano wa nyũmba yaku, ũkahũthia wĩra na ũkahonokia mbeca. Wĩcagũrĩre kuma kwĩ mĩthemba ngũrani ta Jenga Tile, Europe Tile, Box Profile na mangĩ maingĩ. Oho nĩ monekaga na marangi ngũrani na tũgakũrehera nginya o gwaku mũrango-inĩ gwa kahinda ka mathaa 24 tu. Tũcerere Ruiru Town kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0111 050 700. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. We asked the children, how many of you brushed this morning? And this little boy, his hand didn't go up. And I said, well, why didn't you brush this morning? He said, my brother was using the toothbrush. If I'd waited for him, I would have been late for school. I'm sorry, I get a bit emotional when it comes to that. To be able to change a child's life, to be able to bring back that confidence about their smile, for me, is phenomenal. Shamba ni title. Na nikio ithuĩ Golden Dreams Land and Properties Limited tũrakũrehera Malindi Precious Gardens ĩrĩa nĩ ndagĩka 25 tu kuma Malindi Town na nĩ kilomita 2.5 tu kuma Marereni Town. Ĩrigicĩirio nĩ iganda cia cumbĩ ta Ken Salt na Malindi Salt. Nao arĩa magũrĩte nĩ makĩte magaikara ona kũrĩma. Thogora nĩ 120,000 inclusive of title deed. Tucere wabici-inĩ itũ Ruiru Town, BD House, ngoroba ya gatatũ, kana ũtũhũrĩre thimũ 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Thĩna wa ngothi ĩna thundo na njuĩrĩ gũtuĩkanga nĩ mũthiru kaimana. Fetch Organics nĩ kiboko yao. Fetch Organics ĩcokagia gĩkeno kĩa andũ aingĩ na ũthaka wao, magakenga na makagĩa na riri. Ũhoro mwega nĩ atĩ rĩu no wone indo ciao ciothe app-inĩ yao. Download app ya Fetch Organics thĩinĩ wa Google Play Store thimũ-inĩ yaku, wĩtie order yaku wone ũgarũrũku. Oho nĩ tũtũmaga maguta thĩ ng'ima kũhĩtũkĩra DHL. Tũcerere Spa Mall Thika Road kana ũhũre thimũ 07 69 507 696 kana Naikuru Baraka Plaza na thimũ nĩ 0740 157 504. Fetch Organics, thondeka ngothi yaku ĩthakarĩre. Oh, nice dashboard. Thank you. Gari yako ni mzee na venye dashboard yako inakaa mpya, mbichi. Is it new? Acha hizo tropi, unanichocha. Ipata pana si mpya. Neat. Manze, and that smell. So fresh. What's your secret, man? Nimekuwa nikitumia Tropical 2-in-1 car dashboard polish since I bought the car. Just spray, wipe and your dashboard looks as good as new always and smells fresh. Haijawai parara. With Tropical 2-in-1 car dashboard polish, your car dashboard looks new always, fresh and shiny. Available in 4 exciting variants and in all leading supermarkets. From Tropical Brands. Nĩguo mena project njerũ ĩretwo Eastern Breeze. Nĩ twĩkinyio kuo. Ĩkai Brico Homes mena ng'ũndũ thaka thaka atĩa gũkũ? Ĩĩ ni na bei Bei nĩ bacĩrĩre na ĩno nĩ phase 1 kwĩna 2 na 3 ciroka. Njĩtagwo Paul Waiganjo, gũkũ nĩ Jos Kamala, na kuonio broti nĩ o mũthenya. Thogora nĩ 480,000 o hamwe na marĩhi ma title fee. Twĩna open day mweri 2 mweri wa 9 nĩguo wĩgwatĩre broti yaku. Kwa ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ namba 0721077077 kana ũtũcerere Jewel Complex Roysambu second floor kũrigania na TRM. Rico Homes, a touch of fulfillment. Wĩ mũrata wakwa nĩkĩo onokorwo ndirĩ kĩndũ harĩ we, na nĩkĩ kĩratũma ũnyingĩrĩre ũguo ũmenye nĩ ndaturwo. Hĩndĩ ĩrĩa wekĩra kaũndũ kau ka Ngai enda, hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maga gũthiĩ ũrĩa ũkwĩrĩgĩrĩire, already nĩ ũkagĩa na consolation. Nĩ njũĩ mũraigua tarĩ ikobi mwahũrwo, nĩamũcokeria ũrĩa mũkwendaga kũigua, no rĩu nĩ rita rĩanyu mũmuonie ũrĩa inyuĩ mũkoragwo. Hura star 334 hash ushagure lipa na Airtel Paybill ushoke ushagure KPLC. Tugakwamũkĩra o rĩngĩ mĩtambo-inĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Thirikari ĩrĩ meharĩria-inĩ ma kũharĩria makũmbĩ ma kũiga irio nyũmũ guothe bũrũri-inĩ kũrũmĩrĩra magetha maingĩ marĩa merĩgĩrĩirwo kuma mĩgũnda-inĩ. Mũrũgamĩrĩri wa motungata ma mũingĩ bũrũri-inĩ Felix Kosgei augĩte thirikari nĩ ĩrarugũria ikereka rĩa kerĩ rĩa ũheani wa bataraitha wa thogora wa thĩ. Julius Kareithi wa Mũnene nĩ aratarĩria. Ũruru ũragucĩrĩria maitho ma aingĩ mĩgũnda-inĩ thutha wa ihinda iritũ rĩa ng'aragu ĩrĩa yahutirie mũtũrĩre wa andũ na nyamũ. Rĩu kũrĩ na mwĩhoko wa umithio wa irio mĩgũnda-inĩ, makĩria kũrĩ arĩa marĩmaga mbembe. Thirikari rĩu ĩkĩrika meharĩria-inĩ ma kũharĩria makũmbĩ ma kũiga na kũmithia irio icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ. Icera-inĩ rĩake mwena wa Rift Valley, mũrũgamĩrĩri wa motungata ma mũingĩ bũrũri-inĩ Felix Koskei augĩte nĩ gũkinyanĩria meharĩria maya na gũtigĩrĩra gũtirĩ irio cianangĩka. Thirikari nĩ ĩkũgũra macini 70 cia kũmithia irio na gũtura ingĩ 36 iria thũku. We are now focusing on post-harvest management, and therefore the government has rolled out a plan to ensure that National Cereals and Produce Board depots are repaired, rehabilitated, refurbished, so that it will be ready to receive this produce from the farmers. Itemi-inĩ rĩa gwĩkĩra arĩmi hinya na gũtigĩrĩra atĩ nĩ kwagĩa na umithio mũnene mĩgũnda-inĩ, thirikari nĩ yarĩirie mũbango wa kũrugũria ikereka rĩa kerĩ rĩa ũheani wa bataraitha ya thogora wa thĩ, ona gũtuĩka icigo imwe ikoretwo igĩcokia kwaga kana kwamũkĩra bataraitha nini. We can see the impact of the fertilizer subsidy that the government introduced early this year. We can see production, we can see the kind of yield that we are expecting, and we are very happy because I think in another 2 months, shortage of maize, shortage of food in this country will be a thing of the past. Arĩmi morĩtio gũthiĩ na mbere na kũiyũkia njĩra cia kĩrĩu ũrĩmi-inĩ nĩguo kuongerera umithio mĩgũnda-inĩ. Akenya marĩ na mwĩhoko wa gũikũrũka gwa thogora wa mũtũrĩre kumana na kuongerereka kwa magetha ma mbembe mĩgũnda-inĩ. And I want to urge all the farmers not to take their maize on roads. Even the traders themselves, take your maize to National Cereals and Produce Board. Let it be tried. If you want to take them back home, fine. But National Cereals and Produce Board will even provide a space for you to keep your maize if you are not selling that time. So we are very clear, and we want to make sure that farming is a business and there is comfort in farming. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Nĩ riboti njega kũrĩ na mwĩhoko wa magetha ica ikuhĩ. Hau nĩho tũkũrĩkĩria mohoro maitũ ma Inoro hwaĩ-inĩ. Tũcemanie rĩngĩ ona ciahanda thaa 3 tũrĩ na tabarĩra ya mwanya. Niĩ njĩtagwo Mũrĩuki wa Mũcoki, tuma hamwe na Stanley Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũni na njĩra ya ciĩko. Na riboti ĩyo ya mwanya ya o mwambĩrĩrio wa kiumia nĩ tabarĩra ya Itugĩ. Tũcemanie thaa 3. Thiĩ na mbere na gũikara mĩtambo-inĩ. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Njihia.